Gatutura rorwetagwo kwini wakwa ukore gwa kameme kayo wiki yo yathira wiki njega na ni kwaura muno mwena uria waru ona ndatiga mbura nene muno kuu Nips nene no gicoka ningi gukinya tauni ri ndarikora guku ri no rukungu rurahura andu thine igire na ni twina mehaririria manene muno to muthenya wa graduation ni wa Friday Friday no na nirio twihariria arutwo aria othe mara graduate kindu 5,000 maka graduate muthenya wa Friday na ndamuonire Mombasa na ngoni ine turari kianda weekend na undu uria wamakirie ni ati mwaragia Gikuyu na muri Mombasa tugikiari ukwaragio Githweri sa ithe tuli arugoko na twathiki ata tukwario Gikuyu ningi thi Mombasa njaragia Githweri ndakinya na haha uguo ndamba tari rugambiriria kwaria Gikuyu kurio no ngiaria Githweri ni mamenya au na force wa bala rurimi rwa rugoko ri mamenya uyu ana force na ni mwageithio muno ni arumiriria kwa thiini wa Facebook mategereirie muno na TikTok na nigwenda manumirire muno na ritwa ria kwa hari handles icio ciothe ni Auntie Truphena mani for tutwarithania hamwe asante sana karibu sana muthoni nake hahe mateti we chonjo njokire ngereire ciuria iria andu maraikara magitumaga njetereire auntie ndirahia hia uguo wakindware muno mwana no wina kibara riu tukorithie ngari jamu era ndwe-ini riu auntie we mwega ni kwega muno ni wihariirie deset muno ha hena mwanake na ndigumugetarĩtwo no ni wa Nyeri riu arauga ati ni ena break up no ni arageria kuriganirwo muiritu uyu marari na ndugu nake no themo arageria kuriganirwo niwe ri themo araririkana na kiundu kiu gikamuhit ati ni mani aratigirwo kandi maratiganire riu aroria atiriri ingihota atia ku overcome break up ino koguo already break up ni njike ni mundu mutige na tugire atiriri uhoro wa break up kana gutigwo kana guteo na Gikuyu kiega ri ni undu wiruo muno ni undu wiruo na ti undu mwega na hanini na andu aingi ri ni mageragira stage itagwo denial stage kana kwaga gwitikia stage iyo itagwo kwaga gwitikia wi mutige na stage iyo ni koragwo ijuru tondu niwe gwikiraga stress muno no ungikenda kurikania na break up na ihenya ri ubataire gutara maundu maria mothe moru as long tondu kira githukagia andu muno ri ni maundu mundu aririkanaga maundu maria mega thiini wa relationship ukaririkana sweet memories ugakiririkana kundu akwirite ati no akwende agatiga gukwenda hindi iria rui rwa mathio arukahwa ru aririkana oguo ri ru tu sweet memories tu ri tu maheni tungi tuhana ma tu nitwo tugiragia mundu athie na mbere na break up tondu macio nimo maikaraga kiongo na maikara kiongo magakuhe kiha kingi muno makiria no riu ungenda kurikania na break up na ihenya tondu already ni mundu mute waririkana sweet memories kana maundu maya mena camari ukaririkana also the worst memories ukaririkana maundu maria mothe wanagerera mega thiini wa relationship no ukamatukania na maundu moru maria nakugereria for example hindi no wahurire thimu akiaga gukwera hindi ira wacokire kumenya na mundu ungi ona ningi hindi no akwirire mutigane koguo ri watukania maundu moru na mega ri ni ukuigwa ngoro yaku igikwira atiriri reke njitikire
na nĩ ũkuona gĩtũmi gĩa ku move on no andũ aingĩ rĩ matuĩkaga stuck na sweet memories rĩu makona tarĩ kĩroto ta kĩroko gũgakĩa one message ya I love you mũndũ wothe abangĩte gũgũtiga akoragwo ekĩte mathabu make wega na akoragwo abangĩte mũbango wake wega gũtirĩ mũndũ ũkĩraga kĩroko agatiga mũndũ akoragwo abangĩte mũbango mwega mũno wa gũgũtiga na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩka rĩ no gwĩtĩkĩra na mũbango ũcio ũcoke weherere ũthiĩ rĩu come break up ĩyo kana ũgacakae break up ĩyo na gũcakaya kũu nĩkuo ndauga ũtukanagia maũndũ moru mega marĩa ũraririkana no ũgacoka ũgatukania maũndũ moru nĩgetha move on Auntie ũngĩkorwo hĩndĩ ĩno rĩu ũracakaya gũtigwo rĩ nĩ wega kũingĩra relationship-inĩ ĩngĩ ndũĩ no ũgĩcemania na mũndũ ũngĩ nake wĩitha nĩ wega gũthiĩ next kana nĩ ũbatiĩ kwamba gũtake a break rĩu rĩ ndũbataire ũngĩkagĩa thĩinĩ wa break up rĩ wage kwĩhe time nĩgetha ũhone rĩ ũingĩraga thĩinĩ wa relationship ĩngĩ na gĩthũngũ ĩtagwo rebound relationship rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma relationship-inĩ ĩno ona ndũneterera ũhone ndũneterera ũigue ruo kana ũcakae waingĩra ĩrĩa nĩgetha avoid ruo rũrũ relationship ĩyo ndĩsucceedaga tondũ psychologically rĩ uri ona ruo ruru na ni ruo wathie gutwara mwena uriku uria na hindi ri ukahona tondu mundu ni athiaga uguo akahona ungikahonera thiini wa relationship yo ndugathura mundu ucio tondu rathiite hari we ta kiande gia kuririra ndurathiita mundu urendete koguo njugaga atiriri mundu atigwo ri na break up ya happen ri mieri iri ungiikara minini fio menini ni tandatu ti meige timeige itanda twanganita meige we ndageria jenzi agindamira mieri itandatu maranjira mieri itandatu bataire gukorwo ri uhiki ati mukibango uhiki no gekika no niki tondu ariri ni ubataire kugia na kahinda gaku wiika uhone wimenye witambure na wicarie no ruri ungiuma haha utengerete haha ri ona ugakimenya ri na nikyo gitumaga wone andu acio aria matutumagira ciuria mauga atiriri ni thia thini wa relationship eka break tondu okironda kiria mathia matwaririire koguo ona kungigathi uguo mahikanie ri kironda kiria kiri oho andu ni metikire magia na break up ri mehe ihinda mahone nigetha mahote kurongoria relationship ino ngiguka tondu rimwe ona kuga ndungiikara ri mieri itandatu atakiri mingi ona ru ngigitara ru turakiri January na thaa ici twi October yone ketuge ni mingi kwa jariu kwina heo no andu magerie aya ateke andu magerie no nge arauga ati this is very personal arauga arandetaga mutumia mukuru tondu aramwita mama mzee no ru akauga thaa ici ri relationship ino nitera irathie gukua no we ndarenda kumutiga ati nginya ni aramuturiirie maru akimuhoya amuohere ngwiciria ni kumuhenia muhenetie kuri ari warori atiriri how can I save this relationship ni mwanake waturagiria mama uyu maru ni matigatigate ri mwanake ucio ni mute na ni mute that is the reality na mutumia uyu no age kumucokerera ru undu ri abataire gwika ri abataire kumenya atiriri kwendana na mama ri no ta kwendana na mbaba ndugu yo koragwo ya kahinda na mama ri ndari undu munene angigwikira tiga gugutera mahinda agikuhe mbeca na agikuhe goturo kanini kahana ta kari na cama na gatikoragwo na cama ru mwanake uyu ri ni kuririkana araririkana hihi mbeca iria araheagwo na care kana tondu arakendanite na mutumia mukuru ri koguo ni aronaga a mother in her koguo ni ararumbũragio muno agakigurirwo indo agakiheo indo ringi agagicoka korwo ni ngari ri agakirwo niwo gutwara uguo tondu mama akiri na mbeca no riu nake akariganirwo atiriri mama ungimuhitiria ndangikuohera akoragwo hano mbaba ona ngikorwo ni arakugurire ngari na tondu ikoragwo na tiraka amihoragiria haria mwatiganirwo no korwo ni thika road igoka kuoyo tondu ni wendo ukoragwo wi wa ihinda ona mundu akiingira thiini wa wendo ucio ri ni akoragwo akimenya ni wa ihinda no mwanake uyu ri ihinda riake ni rirathirire ruko oguo ri eterere mundu ungi oerere ihinda ririko riu na ni uru muno guturiria mundu maru akwende tondu wendo ndubataire guturirio maru wendo ndubataire kubocwo
tondu wendo ni kwirehe wirehaga riu waturia maru nigetha wendo ri mundu cia gugutua ki agugutua ngombo mwanake uyu ngienda kumwira atiriri aumire na guku thoko acarie muiritu wa rika riake na atigane na atumia akuru biu tondu mamenyera oguo ona ndagakigia na mucie wake ona ndagakigia twana tondu ni ingira refu engi itakoragwo na kihiko tondu gutiri hindi mangihikania na mama uyu ona kungithio ndu mahikanie ri hatire no turo tori okoragwo thiini wa family a family no itagwo ideal family kana family ria yonekaga niyo yagirire kogwo atigane na atigane nake ona tiki tigutigana atigana nake ni mute ni acarie gacira athia hone ona kethio mieri 6 tari angi mieri 6 ti mingi muthoni no como confirm kaida kau ni agukorwo ecaria emenye ona hote gukiona muiritu wa rika riake niguo haha hena mwanake uroiga atiriri ndakoragwo na confidence ya kwariria muiritu kana kuha muiritu akoria atiriri ndina gathina uru nake ni mistari atari ule na ndio tukumwikate tondu riri ni fans yakwa ri a Facebook manjirire atiriri ati ndona mundu utarahota gukatiira muiritu ri umwe wake njira atiriri no unjire ndimuhe mistari nake andihe riu ngimwira atiriri mistari ndungiheana ya free akinjira aca riu we mwanake uria ingenda kumwira ni riri wa mbere no nginya agia na self confidence na menya atiriri guthie kuria muiritu ri ti undu munene kiria mundu afataraga no confidence kana ucamba na guthie kumuria ri ugugithie kumuria na environment njega na to uguo ukigeria kumenywa mistari ri huthagirwo tondu mistari ni thia gecenjetie uria andu a 1990 makatiagirwo ri tiguo thaici muthonio nawe anakera maragukatiira ri ti hena mistari mara in fact you are no muteithie we tondu ni njui ni ukatiirwo no riu ndurikete ada yare dawa bere no direnda guikia hau muthoni ndugetikira ma tigetikira riu ri afataire kuthie amwaririe muno no camba na ngiuga atiriri muiritu muthenya wa mbere ri ndoragio kana ni uranyenda kana ni unyendete muiritu muthenya wa mbere ri ageithagio na kahoyo namba ahoyo namba ri uke excuse ugathie wa muhana ba othie tondu riu ni ugukimwira ndwe riu when we introduce ni wakiuga ni njitagwo ngania na ngania iko hivi na riu ri nake muiritu na githe ndakwira riu ugacoka ugakimwira atiriri nguri requestaga namba yaku ndungithi hari muiritu rita ria mbere wambiririe kumutarira wokoragwo ku uthiaga ku andu anyu ni igana ni ngano nyingi muno warehe na no the first impression iyo ni wekoragwo ari very important ufataire gutiga muiritu na kamucamo kangi kariri no ende kuigua ringi no ende kuigua ringi arafu wona waheo namba ri we excuse no thie tiga iundu ingi cia no hurio tuku muikaraga nao ngurio ndahura tuku iyo ni njira ingi ya kumuria atiriri wina mundu nona riu koguo wana ahoya namba ri kuma hau ri no afange muthenya uria marikatia marionana na ni gwenda kwirana ke atiriri gukatiira iretu ri gutibataire gukorwo kwi very expensive ati no nginya ume haha umutware na guku Fostana na ku Foster Hotel mutware kuringana na haria kirathi no tondu riri anake aturariria ri ni anake marecaria matire na mbeca utire ndi tungi expect riu ningi ati mwanake ucio niwe ureka budget ya 10,000 ati nathie date ndangiona mbeca icio riu koguo ri muiritu ona inyua iretu ri mwanake wa rika riaku ri ni hinya muno agigutwara kuri ureciriria ikundureciria koguo he haria ngigutwara handu mungithio uguo at least ri mukiria na ice cream ona karura ona karura kwa sahidi ya gutarauga ona ni jigwa nginya city park ni guthiagwo ni na boreta yes exactly na inyue airetu mwitikire gutwarwo ku na hakuwe na taoni hena michuki park haha thutha
reke itutige gutua dating ati ni agoro nginya karema mechokina me okumeumire ngara ni maharuruka macemania ni ona hau angikiguthukio ni nduthi no tondu riri uguo niguo kuhana mwanake wa miaka 25 ri kana mwanake utakinyitie miaka hau 27 ri ucio ni mwanake utari na maundu maingi in fact ona bataire gugutwara foster wambiririe kwihuria kuria araruta mbeca tondu ona step ciake cia muturire ri citiramwitikiria tondu hario haria andu manjagiriria riu mwanake uyu ri agicaria handu mangigithie kuria ice cream agigithia mwire mistari ni kwirehe ona rimwe ri to nginya otindi okirehe mistari ingiteyo ya ati ngakwenda na no nyina no thie kwa mweri na njoke nundu waku riu ni mistari itari na kurieri mistari itari mbere kana thutha tukene mahinda na kwambiriria kuga ona Ngai ri niwe anyumbeire ona ni ndirahoete ndironio noyo riu ona ni mistari ingi mihituke ni mahinda just be real na kwira muiretu ni umwendete ri ni ndreciria that is still enough kumwira kuna venye na kufeel kuna venye na kuvibe neherie venye venye ndia kuteo ndakuona mundu ugaga atia no nginya monithie ti nima niwe okay riu ri guciria athie na tu mistari tu ri na ndage complicate tiga gutinda ge complicate ati ona mwahitukira building ukaugaga yari ya andiko waku asa just be simple twika mundu simple o uo mwana kiori in fact watu wika simple mwiritu ni amenyaga mundu uri uramuhendia no uri utaramuhendia na ni amenya na airetu ni matwikaga attracted kana ni mendaga mundu honest mundu uraria ma utari na yundu no taragirira yundu ni agwitikirwo na ningenda kumwira ona omwe akatire na igire box agatwandikira o haha nigetha tugi celebrate atwire mission success yes ndona tatu amuteithia kugo ndari na gathina ndari athondekere mistari ndari mundurume o wothe agienda guthie gukatira muiritu ri he kaguoya gokaga kaguoya ke haraihu uguo goka kakokomete haraihu no kaguoya kaure ka overcome ni kindu kimwe ucamba ha hena mwanake urige na girlfriend ya miaka 20 akagiye kuri hindi thimu yake riu thimu ya mwanake uyu yorire na matiahotire kwari uria maranagiria no riu muiritu amuhurira amwagari muiritu eciririe ni anogirie mwanake riu akauga kuma hindi yo ri muiritu ndangimucokeria message atangikorwo niwe ndangimutumira message angikorwo tiwo kumwambia iri mwanake amuchat riu akoiga ati na riria muiritu uyu amwariria we mwene ri akoragwo akimwitia mbeca na amwitia agakira riu aroria atiriri ino ni red flag kana ndwarithie na ndimutindikiririe ngicokia kiuria kiu na thutha ri red flag kwanza nene muno na riu hau niho tugire atiriri wendo ndubataire gukorwo na mbeca na nikio ndirera anake atiriri ungimenyeria muiritu waku kumuheaga mbeca ri agutua we bengi yake no nduyu ndurajio muno ni airitu urajio ni anake ati nigetha hihi akwende na ku appreciate ri no neta wi wa batari ukamwikiria 200 ona nduititio 500 riu ri muiritu no atua wa mutu atiriri riu ni aronire handu hangi hagwika atia hakuona mbeca undu ringienda kuga ni riri we mwanake ri mwambiriria kudate na muiritu ri responsibility yaku ya kumuhe mbeca na tukiuga aheagwo ni andu eri niwe mwene kana ithe we wambe weherie tiuigiririku waku kumuhe mbeca na angiko ni agukumena tondu tiwe tondu ona guku kuri na iritu angi manjiraga atiriri ni ona auntie ndiendaga maundu maingi ma mbeca na ki ni mbona mundu anyonie ni arahe attention na ni anyendete tacokera hau auntie mwana kiamenya ati ti uigiririki wake tuigiririki mwanake reke ngwire wona wakatiira muiritu na gwitikira nduri na uigiririki ona omwe wa kumuheaga mbeca in fact iyo responsibility yaku ya kumuheaga mbeca na muiritu angigagwitia mbeca wina right ya kumwira nduri tondu ti uigiririki waku nona no aingi matuaga atiriri atiriu ni nie ngutwika ati urathi na ni tuonire mwanake wokire haha agituria kiuria agitwira na thire nginya gukomba thimu ya ripa pole ahe muiritu ati nigetha hihi muiritu agithio na mbere na kumwenda ni oire ithenya ritari riake
akioya uigĩrĩrĩki ũtarĩ wake na nĩkĩo kĩratũma kũgĩe na break up nyingĩ tondũ harĩa watiga kũmũhera mbeca nĩho athiagĩra ta rĩu toguo rĩu ũcio rĩu ararega aramũrega nĩ ũndũ wa kwaga mbeca haya mwanake ũyũ nĩngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩonana na mũirĩtu thutha wa wiki ĩmwe rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ ndũmĩra credit ndũgatume credit iyo tondũ na mbeca icio arahũthĩra gĩkũhoya credit rĩ nĩwe no mbeca cia credit wona watũma rĩa mbere ũgũtũra wĩkaga atĩa tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro tondũ wendo nĩ watuĩkirio ũgĩcambicĩrwo wendo warĩ mũmata rĩ ũkĩongererwo maĩ ũgĩtuĩka ugicoka ugikirwo cumbe nginya irio ikirura ukihana riu biacara ni wendo ru ugituika biacara nginya wendo uria wari na bata ri ukinyararithio no kiagithio kiene no cio niguo wendo uria ru turenda gucokia rũĩ mũkaro ati wendo wa ma ndwagirirwo ni gukorwo na mbeca mwanake wendana na muiritu uigiririku waku tu no kwenda muiritu ucio no tukumutumira mbeca tigana na mbeca na ru mwanake wabataire kumenya atiriri ino ni red flag muiritu aramwariria riria na bata nake iguru rigi kĩmbeca amenye kana nĩ agũikara thĩinĩ wa relationship ĩno hana ta bengi kana nĩ agũkũnja feelings ciake ehere akahiru mieri 6 nginya ndĩmaririkanie 6 months mieri 6 mũiyũru reke twambe tũikĩrie hanini nĩtũracokereria na Auntie Truphena na mũthuri wa wanja gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 44 na no ndĩrakũririkania thimũ-inĩ yaku ũingĩre ũhũre *436# hau na wahura *436# ugokora box 6 cagura box imwe yacio mbeca guthaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 coke wikire pin ya M-Pesa weka uguo wina kanya ga kwihotanira mbeca hwaini wa muthi tukigangara Bishop Julius Karano wa ACK Diocese ya Murang'a South, Reverend Dr. Muremi Misheni Director na Reverend Paul Gushu Vika wa ACK All Saints Kafati Mokerezu Parish ni maragwetera The Great Harvest Mission. Mwena wa Kafati tauni kwambĩrĩria mweri 14 nginya mweri 20 Oktoba. Oho, Friday tarĩki 18 nĩgũgakorwo na kesha ACK Kafati ĩrĩa kamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV safari-inĩ ya kĩgoco nĩũgoka ũcemanie na aini ngũthita Chiro wa GP, Shege wa Wiri, Miriam wa Mũthũngũ na angĩ aingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ ihumo kĩariritha kameme kayo ka mũingĩ mwagotosha tigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kagema 92.3 FM Kameme kayo ka mũingĩ Simply for the best. Gisort na bonga riu nĩ cokete uguo nĩ kuuga atĩ nĩ ihinda rĩa ku upgrade kana kũgũra smartphone kana accessories ingĩ nyingĩ ukĩhũthĩra bonga points ciaku. Gisort na bonga ũmũthĩ thiĩ thĩinĩ wa nduka o yothe ya Safaricom kana masoko.com. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ gwĩkate tondũ ciugo cia kanua citiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Njĩtagwo Jane Muthoni, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca na nĩ nyendete Kameme pio tondũ nĩ mũtambo ũrĩa mũkinyanĩru. Niĩ Muthoni nĩ nyendete tabarĩra ya kwĩgangara nĩ tondũ wa Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita na nĩ matũigaga kuo twĩgangarĩte na twĩ chonjo. Gwĩkate tondũ ciugo cia kanua itiraigana. Kameme kayo ka mũingĩ mwagotosha nĩ thaa 11 na ndagĩka 48
mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu. People Daily riu no matukwira atara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya. Wiharirie ndukae gutigwo na thutha. Mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida, mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda. Download app ya People Daily omothe kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegiritanie na kamembe itatekea weza wenda dayo magorero kamembe eto ginyaneru nakayo kamoige kwa kameme kayo kamuige thaa 11 na ndagika 48 tugicokereria na Auntie Truphena na muthoni agahandwa hau ha mieri 6 hatire haramugoma na pio Auntie ndigwa ye miaka tare mwaka mugima gwa digi Auntie okay no nyihanyihe no ndigakire mieri ina yo mieri ina ninge no mingi yo neta mungima na gicunji ciana ithiete thukuru na igoka hori one hau uri usiku okay but Auntie ku heal ne very important ku heal yes. It's very very important not ori ataru for example ungikorwo wi murwaru kana ukorwo na kironda kiu gukihonia kironda physically no nginya rumirire kidawa cia ndagitari na kuhona kironda kiu ni kega tondu nikio gitumaga riu uhote guthii riu koguo guthii na mbere thiini wa relationship ri kwambaga kuhonio kironda giki mundu enakio. Yes. So Auntie hena mwana kiroiga girlfriend yake ni mukuru kumukira na miaka 7 akoiga riu metorori ati akauga mwiritu ni anyitikaga akamukora agikenia etoro riu mwana kio akoiga arona kiondo giki ki very odd na akoria amuria ri kidogo amuria kaiga ndarenda kwaririria horo ucio kana gakore uncomfortable kwaririria direct iyo na amuria kana riu mona ki orona te na ki muiritu te na kiundu kingi na muiritu ndarakaraga orio no kugaugaga ndarenda kwaririria direct iyo na kaiga muiritu ni very positive na understanding no kaiga kiundu giki muiritu gwikenia kwa jetorori ni mutumaga igwe uru ngoro na gaturwo muno wakoria atiri riu hihi u niguo tumia othe makoragwo na gacoka akoria tiriri how gwisia riu arenda ku understand kiundu giki kana ni kiundu kihanikagira iritu kana is it normal kana ko aroria kana ni witchcraft ginya kana ni kurogwo kiundu giki ri tondu kiuria no ikorwo kiandikitwo na githungu ri no to understand ni ta masturbation. Yes. Riu ri masturbation ni tikurogwo ugwa reciria ona ti kiundu kiu areciria. Masturbation ni behavior ikoragwo na andu ya gwikenia we mwene ukona na wewe mwene kimwiri handu hokoro na mundu ri ugakorwo no we na behavior no ri ni anjagiriria muno na tona cokia ciuria nyingi muno haha cia andu ara mena thina wa masturbation na andu ingi maugaga atiriri ati ni ndiciragia ndagia na mwendwa wakwa ri kana ndagia na mucii ri ni ngatiga no andu ingi matitigaga tondu ni undu ukoragwo menyeretie mwiri waku riu koguo ri ndungihota kutiga ati tondu ni wagia mundu ungi hari arume ri masturbation ni hinya muno kumitiga wahikania tondu ria mundurume akoragwo akinyita ri gutiri mwiri wa mutumia ungihota gukunyita uguo na ningi ri we mutumia ri ungimenyera gwikenia ri ningi ona waingira kihiko-ini ri mundurume ndakahota gukunyita uguo kana mwiri wake ndungihota ndenda twarie cararuku nigetha matige na tuone atiriri wona mambiriria matikauge itondu andu ingi maugaga atiri ona twacemania nao ati hini riria ngona mundu no gutiga ngatiga ndungitiga tondu hari undu wamenyeria mwiri na ndukahota kukenia kana mundu ungi ndakahota kukenia uria we mwene wikaga koguo kwahotekeka atiriri mwiritu wa mwanake uyu ri ni aroneka obvious ni mukuru kumukira to ni atwira no mwiritu uyu ri ni aramenyerete maundu macio ari single
no koguo ona cemania na boyfriend ino yake ri ndaraigua agikena kana ndaraigua satisfied ndi nguga ati na gikuyu na riu koguo ri tondu ni araigua fiu ndarakinyanira ri nikio kiratuma muiritu uyu ri athio na mbere na behavior ino koguo wa mbere ti urogi na gutiri mundu murogete ni behavior etagwo masturbation na behavior ino mundu angenda kumitiga ri na tondu ru ti uraturia ni girlfriend ri ingimuhoya aririe girlfriend yake amwire atiriri ni ndire na uru nawe no nyende guguteithia tondu ndugecire na muiritu ti ati ndakoragwo akienda gutiga andu makoma makienda gutiga no ni maremagwo tondu ni maingirire addiction undu matangihota gutiga riu koguo ene muiritu atiriri ni gwendete no ni gwenda atiriri uthie ni undu wa behavior no tondu riu niwe iratuma tutinde tukiagiu kana ndirangenia ri no nyende waririe mundu ungiguteithia naguo mundu uyu ri ni kansera kansera ni akumwariria na mwire uria angitiga na twanaria haha uria mundu angitiga no tondu ti mwana kio wina thina ucio ni muiritu ri na ndaratuthikiriria hi kwota kada korwo ndaratuthikiriria ri amwaririe amwire athie aririe mundu nigetha hote kuma thini wa behavior no otherwise ti muroge ni mundu ucio ni mutugo koragwo na andu na tiga thina no tikuga ateire tuothe niguo mekaga ona uguo twira ri aire tuothe tiguo makoragwo mahana andu makoragwo me different na riu ri ndirendeciria horo wa aire tuothe kana niguo makoma mahana ndirendeciria horo wa mwendwa uyu wake ati uguo niguo hana no ni mutugo mundu angihona kana mutugo mundu angitiga tondu na githungu tugaga atiriri mutugo wothe ri ni guthoma mundu athomaga a behavior is learned na no ume unlearn koguo mutugo uyu amenyerete ri no atige tondu niwe wambiriirie ti guciarwa ciarirwo naguo haha hena hena muiritu uraiga atiriri ena boyfriend maditite mieri 4 acokaga ni amukorereire na mutumia mukuru amuria ri akiuga we ndarenda relationship nake riu na muiritu riu arenda mutumia uria acoka magitigana agicoka riu ati mwana kio ni arenda macokano akaiga ni matigania na mutumia uria mukuru na akoiga we ndarona tarima tondu ni marire na mutumia uyu mukuru na akimwira ni arenda macokano ni mutumia uyu mukuru na kanda riu akauga ati na bado mwana kio ni aramuhoya mbeca muno akoria auntie njike atia riu ri ni gukionania atiriri mwanake uyu ri ndatiganite na mama ari o hamwe na mama kana ni atigitwo ni mama no mama ri ndarenda kumutiga muiritu uyu ri arenda mundu wendetwo ni mundu ungi na wendete mundu ungi na ningi ri no igwa hari aroka hari muiritu uyu aroka riu kumuhoya mbeca tondu ringi ni aramenyerete kuheo mbeca ni mama riu mbeca icio ni ciakinya handu cieka atia ningi riu nake mama on the other hand ri kana ni aramwira atiriri mwanake ucio no wakwa ndireciria muiritu uyu ndakaingire thini wa relationship ino tondu ina maundu maingi muno matukanu tondu ona angicokerera mwanake uyu no akimucokereirie ta bengi yake na riu no akiona ni twakiona to anake marakihoywo mbeca ona anake ni marahoya iritu mbeca ndukanahe mundu mbeca tondu ti uigiririku waku koguo muiritu wa mbere takarutio na ndururu ona imo yake ahe mwanake uyu nigetha mwende wendo nduguragwo na mbeca wendo ti nduthiaga supermarket ruthia kugura mutu kaneana mbeca uheo mutu aca wendo nduguragwo na mbeca koguo ndakageria kumutumira mbeca undu uri ungiri amenye mama uyu ri niwe mwene kanda ino tondu no igua no areka atia koguo ni kuonania aracokereirie muiritu uyu tondu ni aratigirwo ni mama that means ko aratigitwo ni mama ri ndagiamutiga ni eherere ngari ino ni njihuru ne kanyitwo cuma ni acoke thoko ni agucemania na mwanake utari na attachment nyingi na mama kana na muiritu ungi akia mwisho ri hahe na muiritu aroiga atiriri manditire na mwanake uyu mieri 4 agicoka muiritu ati agikira profile photo ya ex wake andu ni ageria nao akimuthaitha amuohere uri nginya ucogothi akimuthaitha amuohere mwanake akimutiga agetha namba ya murata wake akimwetha nayo niguo macokano no mwanake wa mwirire atiriri nie na ndina mutumia na mwana na no ati na makiagio hende mwe makiagio gori ni amwirite ciugo ici ringi ati ena mutumia na mwana riu na ati na kiuria sister cia mwanake ona ikimwira o matiui uhoro wa gukorwo ati brother no yao ina mwana na mutumia riu akoria atiriri
riu arauga ati ni aragiika tondu ngwiciria ni arenda riu mwanake riu akoria atiriri njiki atia mahetia mana muiretu ekire ri manene ri ni kuoya mbica ya X akamekira ta profile photo kuu ni gucogotha kuru muno na riu ri akimekira ri amekiraga mwana kione kana hihi amekiraga tondu macokanitwo na X riu hau no yo ngitucokeria macio ni mahetia manene muno maria ekire ungigacokia X muturire-ini waku na wina mundu uria current ukoragwo kingatoria tondu okorwo he kindu gisikiaga your current girlfriend kana boyfriend ni X wake riu nuona ni okaniekira profile photo riu nikio mwana kiaramwira atiriri ndirakwenda na noigua acoka akamwira atiriri ni ona ni hikanitie na ndina ciana no muiritu ni areciria ni maheni tondu ati maagiu niguo amwiraga koguo no akorwo ni ma ena mutumia na ciana no akorwo yo ni reality no akorwo ni ma na no akorwo akihuthira njira iyo ya kwira muiritu ndirakwenda haya undu uri ungi naguo ri muiritu ningi ni ara bend too low ati ni arathi akatumira mwanake uyu wake mundu ungi mathie athia mwaririe arathi kumwariria tena niwe wa mucogothire na gwikira mbica ya profile ya X wake profile photo riu koguo ri niwe wekarangire na make na akiruga na akienjera irima na agikatia na akiingira abataire ku accept mahitia make na amenya atiriri mwanake uyu ena right ya kurakara ari na right ya kurakara no muiritu maundu mari areka moru ri ningi ni guthingata wendo kuhana tara simp iya kahana tara eringiriria ni eringiririe ne forcire issues ne mute ni atigane nake na amenye mistake ya guteo ni yake na riu ri atigane nake ona hanini na atige kumutumira andu athi a heal na wa mbere ri akorwe kiraga X ucio niki tondu tutinamenya no ru mbere ndaya ri amenye ni mute na mahitia ni make na riu ri eherere mwanake uyu tondu already ni amuturithitie ngo ni amuturithirie ngoro umuthe reke twikirire gaturumo hau no na mora ni oka thinacara etigitie second 4 ndakena muno tuonane Wednesday wengi asante sana Auntie Truphena na mukigena graduation njega muthenya wa Friday kuria Nibs thank you twiharirie muno muno na ukiithia director wacoka director na ngumugeithia ni ndiganirwo ndigetha ndigakiage wira director witu etagwo kana CEO witu etagwo Mr. Anthony Wanyoike na riu ndamutiga kuria makihariria muno uhoro wa graduation na ni ndageithika ni wega guikara ukigeithagia boss na nigetha agaikara wira-ini nigetha ugakiiga wira aziko wako in good books absolutely ndronire ngoni Mombasa ndrona ndoi kwaria githweri kia Mombasa hararia gikuyu ni mbali wa samani sana inchala achukulu aramdurai oh yes Devi la shara de tumire section gani wado ita bodi cheyaga thaya Dennis oh moka is loading nitucokerei cokera ringi twatiga mwana wa mwiko reke ambia riwe ni njitagwo muthoni wa wanja njitagwo section gani wado ita etagwo bodi cheyaga thaya Dennis oh moka is loading kata no man saibo you don't want to go on ndugathenge mitambo-ini you don't want to miss out absolutely see you tomorrow kairitu gaka gatie uyi ni kumemorize mwahitania ikinyaga kariganirwo ritwa we ni urahara mwana wewe all right see you tomorrow.